bashe mwanya muno mwirore rwito wagukwa Mumbis TV rohamwe na Gikeno TV tukashoke gatho muno anatoka uga ne gatho sha mwanya niyo thiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribeete ande tugaga ne gatho sha mwanya na muthenya wa muthe atukire na the one and only dagitari wa trauma niko ndona re itathi kwisi eh ndo dagitari wa trauma Nako ngifundithania maundu maingi muno magukorwo ngiarira Bele nene la Kenya benyite muruno wa kogeni na nitumagaritio ni kampuni itagwo United ragi uri mwega uguthikura kwa United Paints na tugaga the spring of beauty na oho Nairobi Outpatient Gaf Limited Triple M nibwo nibwo yes na smart muno dona kampuni yo niko hubete United Paints the spring of beauty na we muru wari ugathikurwa kwa Nairobi Outpatient Gaf Limited na wenda ragi wako hakanyo ba ugagithie hardware ire hakuhe nawe ugetia ragi wa Unicolor by United Paints yes nie jetago Triple M favored kuma kwa Gikeno TV na muthenya wa umuthi togo murakiona tuli na doctor wa trauma yes zebedi obedi ni wewe uyo okere hahaga ndira tuko tugitere taga twiregaine tene orere twari na kore guoz utawala rehab yes karibu sana gaithia ready ito thank you Ngetwa ngeto zebedi obedi mwerorari wa guku wa Gikeno na Mumbis TV asante ni sana yes nuna mi ndira kiumira kore oguo uru uno gutungata ru horo wa ngai riu ngai witu ra jobu tri maundu mari ndari namo ru thaici ni kumutungata tare nganja yes wow and you are so gugati agina we na mashavu umeona velini udhakareta muno zebedi vegi une ngai ugikara kwenda kwa ngai ri na ogetiga tu maoro tore wale natuo ri ugu ni ugi athakaragia mundu yes nene dake na niku kuona zebed anyway kuma ume kiria kuria rehab ni kahinda kaigana atia rigu kunja rutha ici ndina wiki igiri na ndu mari hambure ndambire kuria guthie kuria ndambire gukana guko ni rofi gucoka ni rofi ndambire kuria guthie kuria gicagi riu kwigira kwigira kwegera ruko gero zebedi uria eta go zebedi nwanyita ru direge hidi direge rire ri ru ndi gukuru thaici ru thaici ndi rokiro ku Nairobi na ndiramya tu moro tuigana ona na ndirage na ugi muingi muno yes wow kugo wetu postera uhoro wa trauma rare gicagi ndia rare gicagi tondu ndauma na kuri hambure ndathire gicagi nwanyita kwegera na kwimenya na kyo ndira ndadu ingi nona Nairobi andu ingi maragerera ruo na andu ingi magerera mathina-ini maingi muno tondu matire memenya matida gicagi matida oku Nairobi makariganirwo ni kuria gicagi riu ni ta zebedi obedi ni kindu ugira atiriri ndauma ri hambure ngwamba gucoka na mucii thi ndigire thi ndimenye nimenye zebedi obedi no na menye zebedi obedi ri kiria etiiro na riu njoke menyane na andu aitu nwanyita tumenyane wega tukinanire twarie ciugo cigana ona nigetha riu ngicoka gukwo Nairobi ri ngai witu akorwo haririe maundu mega yes na mushi Triple M na ni urekire undu wa mwanya muno actually ona mundu akigerera thina anjiguaga ona ahujenge makiuga mundu eragwo wambe ucoke na mushi umenye thina niki umenye thina niki ugu nigu ndirekire ni tazabedi obedi ndirekire maundu mari mateka ni ndu ndirekire maundu mari andu maingi matendete gwika ri macio ni mundu ndirekire ndiramba kwigira kwigira ni kuga atiriri kwimenya ugikorwo na maundu ndiragerera ri matari ma kawaida ri thimenye maundu macio ri ndiragerera niki nwanyita uyukorwo ni ta mucii waku utarugamite ri ni ta zebedi obedi ri batiĩ gwĩka atĩa nĩgetha menye mucii waku ũrarega kũrũgama nĩkĩ nĩgetha rĩu ũrũgame wega nwanyita maundu marĩa ndĩrehĩtũkĩra ri ni ta zebedi obedi ri nĩgetha njarie nĩkĩ kĩratũma nwanyita rĩu ndiramenyire maundu maingĩ na nĩkĩo rĩu njĩtĩire ngai njĩtĩire ihinda rĩa ngai rĩu rĩkinye na rĩu zebedi obedi nĩ wakiuga nĩ ũhoro wa kwĩmenya duration ĩyo ĩrarĩ ũhoro wa kwĩmenya nĩ kũmaanisha rĩu zebedi nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa tũramwĩna hau kabere nĩ mũndũ ũngĩ tofauti na watuĩka mũndũ mwerũ ũrĩkoragwo ũgĩka atĩa zebedi mwerũ nĩ ũrĩkũ wow zebedi ũrĩa ũĩkaine rĩ nĩ zebedi wendete andũ nĩ zebedi wendete ngai gũtungatĩra ngai na maũndũ maingĩ mũno mega tiga nĩ karoga tonyaga rĩ tiga nĩ roho mũru tonyaga rĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ
na timundu wendaga ri nwanyita ruti zebedi uri atera arera gwati zebedi ranywa aga kurumwa ngakiara ngaranywa ngarahutia ngeki atirathi na mitugo itari miega riu ni zebedi ungi na nikyo rirera ngina kulinwa itu nwanyita na ngacoka ngera andu itu ari maroya ati zebedi ngaki riu ni zebedi mweru ni zebedi muruge akarugika ni zebedi mutare agatarika ni zebedi athomete uhoro wa psychology nwanyita akamemenya wega ti psychology tu muno ti kuhutiriria uhoro wa psychology ni thomete maundu maingi muno nwanyita na ni thomete nginya maundu ma principles riu kwi mundu ndiuka na ira ndironire maundu maingi magituret nwanyita na ndirera andu atiriri here on earth ndungithia against principles nwanyita na andu aingi marenda kumenya atiriri ni ati zebedi arenda kuga nona maundu maria mothe wonaga guku thi ndungithia against wamo nwanyita tuthi na mbere ri Zebed, before to the haule, and you lack okay the modu make monogoko online. Now do you reckon and then kid a manoria trauma neki. Wow. Thank you nekuriki. Adrige Lemadaka and Emelimo, Emelimo to Taga Lady. Na Emelimo make mono through psychology, to Vitaga, Emelimo to Taga psychosis. Emery psychosis, Emelimo to nigugutararia horero guo nigukoro gitararia ndu thaici ndigutararia na gukoro ni gitararia online nonyita ru ni kwimurimu tutaga trauma nonyita kwimurimu tutaga bipolar nonyita ni macio mothe ri likigucoka likurikire waba kunjuri wanjuri trauma niki trauma niki undu wekiro no weko kiundu ni mwendo waku mwendaine nonyita no weko kiundu ni muciari ni muciari waku wendete nonyita kana muciari waku agutige kana murata waku wendete agutige kana biko kiundu we kana murata waku wega kiundu dwarigagirira nwe no agwikio guo no na rugu mwana gikeno haha ni mwenda ine muno muzitiganaga aso gikeno oke agwika kiundu oguo no nyita kana we mobi weke muire tu kiundu gikumakie iyo ni trauma gai iyo ni trauma iyo ni trauma kiundu raikara karoka ehe ni uta ehe ni uto ehe ni yani kiundu yani urakira uguo ukahuka no ahuka waririkana kaundu kare wekiro ri ukahuka we mune waririkana uria wekirwo na wekirwo ni mundu wa hakuhe muno rikiyo ni oyeto ko trauma na andu ingi mena trauma reke ngwire reke ngwire dikireria andu ingi mena trauma na matiremenya no nyita na ndagari kwitararia andu matie guthaka no horo wa mirimu ino andu makanuma wanyita andu makanuma andu makuga anga ki tutingi ndingi matara kana ki wanyita matiramenya trauma niki ni ndahota kumatararia trauma niki undu wekiro ni mwendo waku trauma niki undu wekiro ni murata waku kana muciari waku agikua kana gina kuhorwo ure cina cia horogo ni aciari wauma thukuru akora gina gwaku kwanyu gutinagia kuria wanyita ugikora ugwo ni uririkanaga ki undu kiu nwanyita iyo ni trauma ukahauka na njoke njire andu airetu anini maragia ciana nwanyita maragia ciana nduka nwanyita wega na inyue airetu anini airetu aitu maragia ciana mari anini ri nigwenda kumwira kaundu kamwe ciana icio ri ungirega gucirera uria kwagiriire ri no cirware trauma ciana icio kana uyu wage mwene munini ciana niki icio no cirware trauma tondu mwana ri mwana for example ona uthu ona ni ona murwaru turo moto ina ya ona ni murwaru ona we murwaru mwabiwe murwaru turo ma ona murwaru turo ma ogina we murwaru turo ma mudu wa ngai gukora guno to andu ariri for example ni turona maundu guku indo ona ndwaki ona nyumba mone ne guku indo aki ona andu maragithi na ngari thaka we ukiori kiori ni ukiori kiori atiriri niki niki tumite ndega ukinya hau Era chega e trauma. Não é trauma. Okay, olha isso. Não é parte de trauma. Não é parte. Okay, olha. Mas ele queira modo era trauma. Titi basi yete kila modo ate titi basi yete kila modo na trauma. Mero ya lito kila gothoma haha. Kila modo na trauma. Na trauma ri andu ni marahotheria muno mirimo. Yo ne usi ni murimo. No anyita. Na rire modo akahota ku understand ki uhurira uga ri ni akage na uge. Gina go trendy. Nonyita gina gotura ndi ugwa ndumara tuya ni trauma ai usire molimo gai molimo atea toruri maudu mara uratuya ndi na mori eh ni me gukuhutia ngoro
nima odo maratubithia ndireke tuge atiriri kindu kiuru kindu kiuru no ungetire dina njira njega yo ti trauma ni trauma yo mudu wa ngai ngina guturio dina njira njega yo ni trauma ah maratubithia ni trauma ini ngina asio asio urona magituria ni thaisi asio kirearwaru asio kirearwaru asio ni arwaru adu ngina arwaru na maturia menya ngina arwaru ngina nitoka kindu trauma kina ndakwira atiriri kina mudu na trauma Gina itoga gina mudeni. Eni mudu wa ndo haraga janirire ungitire dina njira njega biashara yagirire trauma irokira iyo ni trauma toro riri biashara igiagirira ri ungiture di for example ithe duona ndo magiture di magature di wega ukona kiundu kirurega urerigagire gitinathi wega ri ugukimaka no rigu ndature ndaga niki no nyita Uni gire muru alutu ni gi koro ri muru trauma. Muru trauma. Todo maudu makwa matia maudu makwa. Wadu hore. Todo maudu makwa ri. Ndewa kumwa ni muru alu ri. Ni omagerie muru alu. Ni gi. Muru alu ni omagerie muru. Tia go theka. Muru alu ni omagerie ki. Ni to kuhona ti okoda getale ni muru alu. Uni odure mu odure kuhona kuhona odure andu magito kuhona magitikira kuhona ri. Ni ni guthikiririo rirame. Nego thikiririo dirame diramera nituranyitana toni diragari kumatara ri mwana wakwa wa YouTube ri kura TikTok ri dagari kumatararia ri riu mangienda kuhona ri ni mathikiririe ewe we thikiririe kotagia bohoni trauma ri kuhona ri no nginya wone mundu ogwitwo psychologist indo atwira we psychologist na nikyo ru wazi manyo na simaro ri manyo ne Ewe. Umanyone na makonya. Makonyona nie. Riu nie ri. Nie ni go. Nie already mohonu. Demuraru. Na demuhonu. Demuraru. Ndio ndio trauma ri. Ndio tuone tokira mmere wa hesa tinyo kumutwara rehab. Okay. Nikirare gitumike kwira mmere ugo. Okay. Kyori kino ajuri kega. Adu igini mara ni mara njokina jene na muno gina mire we mwene ranuma na muno acha mire ndarumanaga ati ndarumanaga aranjirie aranjirie ati nini muguruki we ti muguruki no anyita kimwira gira mundu ucio leke ngwira gira mundu ucio ati ni ngumutora ri habu ni ri ni ngirutira ri to ni ngukero ni ngukoro ngari na nene yakwa ri mundu ucio athie kwa ri habu ri ni kuona maundu mari areka ni mari ku morona we magi na ndarakinywe joy tigona tukonywe we need you kana nyuaga we ni we we ni we we na ngoro yake na ni kiura kimwira thieriha ndi mwari habu ri ni tufutuko tu wareka ta we kire mfuto mani akirira kireba mana dafati weke mana ni akirira ngofia ro no tufutuko tufutuko tu togo gocithia ngai no nyita ni ndi gukoro ni andu ari matare gocithia ngai ni gukoro ngimareria no nyita ndigoka ati guthaithia ati haha no nyita ati yo niko ati ugurire kire mifuto ngakire ati yo ni comedy yo ti comedy no nyita ona thiru ona ni dale mu comedy comedian no nyita ni dale thukuru no nyita na thinu wa comedian ri gwe vutuko tangika tondu andu ni marare marari gwa tiriri kai mundu uyu ri musimamu wake tari uriku musimamu wa zebedi obedi ri kai kari uriku Mwanyita. Uthaisi uthaisi ndi akoro ngika therapy. Ndi akoro ndi ngika family therapy. Kapo therapy. Macio mothe ndi akoro ngithie ngita ru ngita rando. Uramatarira. Ngiarathi kwa mundu muci. Ni mundu nia ngihu atugacemani handu. Mwanyita. Kamwira ngai bito ngai bito ni ateithanagia ri. Kamwira ngihingurite ka office gakwa. Mwanyita. O ni ukuhingura. Very soon ni gukoro ngihingura. Ngai bito andeithia ri ni gukoro ngihingura ka office. Korea boy chaudi kana gina ngara chaudi mariukaga tukagia na therapy hau tukarala ngiria toni ne ngureto ngithoma ni ne ngirire maundu maritu muno ni ne ngirire ruo ruti wa rimu gati mana ngirira ni ne ngireire maundu maritu muno ni ngireire maruo ni ngireire weru ini no nyita na manduku hiria thoma manduku ma ngai ri ndi athomie ndirona atiriri ati ngai bitu ni guthuthuria thuthuragia ngoro no nyita na akoruria meciri ma mundu akarathima mundu kuligana mithire yake no nyita
dia omadu kama sio dia sokadiro na atire omadu ku ine madiro sokadiro na atire ri ati tigaga ikuga ati ngai ne kuherithia herithagia mundu ngai da herithagia mundu bitugia mundu ni we muherithagia siko siake ni cio si muherithagia no nyita adu ale masokete ku ati ngai ne herithagia mundu ati wagerera ruo ati ne ngai era kugereria apana mitugo ya mundu muherithagia yes kwa go mire thiri hab eh mire ni okeri habu na ni ne deruteire ni deruteire ni kumutura ri habu na ndiku ndigotiga kuga ati ati ni deruteire guga ore ngi ni ni deruteire gutwara mire waheze mire waheze ni gukwararia na niwe na niwe kwaria ma toni ni joa na omiriria ngoro wanagerera ruo arata kumana kugeria ruo mundu wa ngai na ni tazabedi obedi witikira tu oke otore ni to otore ngira ndeithirie na ni nigetha uteithike mundu wa ngai nigetha ngina bituko ici ureka please ni jo ni ugutie gucika na nie na nie wanona nie ni maundu mare ndaneka wanona ruo rwe ndanagerera ndana nyua johi ni undu aki kindu igwito depression na ngai witu akinduta hau rehab iki ndeithia ikini support muno na nikio ni nginyete haha na maria member yakwa no me no manene na ngai witu maria ajigeire no ndimetereire na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Zebed maũndũ maya mothe wa mathoma mĩeri ĩyo ĩtatũ ũrarĩ kũrĩgwo rehab experience yaku ũrĩ kũrĩgwo rehab ĩrahanaga okay thengiũ experience ĩrĩa ndĩ nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ thome rehab rĩ nĩ thomete thomete nyingĩ mũno ĩmwe kĩongo-inĩ gĩakwa Felius Bruce no ta tatu ati Felius Bruce no ta tatu no anyita Bruce ni kuga atiriri ni ta kirema kirema mundu no ahone na tatu ni kindu permanent gitangika atia tatu ndingihona gera mwiroli ra njirorera andu ingi managia na ritwa rinene muno makoneka ta mena mbeca muno andu ingi managia na mana ina makagia na ritwa rinene muno andu ingi mana trade makoneka ocio ni makinyire ni turanyitana makoneka nĩmekire atĩa nĩmakinyire na nĩ ngwenda ngwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa ta thaa ici nĩane andũ aingĩ mona mahũragĩra thimũ ũkiuga mao nĩ anjĩra atĩrĩrĩ Obedi njererie wĩra no nyita na mũndũ ũcio iranjĩra ndĩmũcerie wĩra ni mwe na ndirĩ wĩra mũndũ ũcio ndũngĩmũcokeria ũru nĩguo Obedi rĩ nĩ ndiragerera ruo nĩ ndirĩ ndĩigua ta ngũkinya mũico no nyita mũndũ akanjĩra ũguo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ũrera mũndũ ũcio arakwĩra ũguo rĩ ona situation ĩyo no nyita ngera andũ atĩrĩrĩ ngai witũ mũthenya ũmwe no agoka no nyita ngai witũ mũthenya ũmwe no agoka na ndũkanetĩre andũ ndũkanarumie andũ ndũkananyĩrare andũ tondũ andũ nĩo indo na ngai witũ nĩwe mũrathimani ngai no akũrathime thaa ici na mirioni ĩmwe rũciũ amĩoe nĩ tũranyitana nĩkĩo ndirera andũ ũkai kahora andũ moke kahora pole tũtiĩ gũteng'erania tũtiĩ gũteng'eria andũ ũkai pole mwendo mwendo Zebed nĩ ũratũkenia mũno thikũ ici nĩkĩĩ ndĩmwĩre andũ no mone tarĩ ithako na andũ no mone tarĩ kaũndũ ga ithako gũthiĩ rehab kũnina mĩeri ĩtatũ na ndũrauma nja na ndũrauma nja ndũrona nja wa ngĩti ranyita ngakenera ngai atĩ ndirĩumie na ũhotani na ũhotani mũnene mũno ranyita atĩ maũndũ marĩa niĩ Zebedi Obedi arekaga thaa ici nĩ atigĩte rĩu nĩ ũgũtungatĩra ngai ranyita na ndirĩumie na experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ nĩ ĩronio njũĩ ranyita experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩkeno rĩ nĩ nene mũno na niĩ ndĩmĩũĩ ranyita ngana ngacokeria ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ngatho na tũngĩherera rĩu ngia rehab nĩ wauma Zebed ũbangĩte gũkorwo ũgĩka atĩa rĩrĩ rĩu wauma nĩ ũgũcoka wĩini-inĩ kana ũrĩkaga atĩa na oho ndiĩ kana nĩ wakorirwo ũkĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa Teresa Zebed akorirwo agĩgũtũmĩra ndũmĩrĩri ciothe rĩ iria aranjĩra rĩ nĩ ndĩciguaga nĩ wanyita na Teresa nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩhoera ngai mũno nĩ wanyita niĩ ndigoka njuge atĩ ndarĩ ahoera nĩ mũndũ ũrĩa ona ũngĩkorwo niĩ nĩ ta Zebedi Obedi anona maũndũ marĩa ndireka na ndiĩ amĩtie kwenda gwakwa wanyita na ngai thaa ici ngai witũ nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega ndũmĩrĩri icio rĩ ndanaciona
na ngaseigua nonyita na tete ndi maundu make ndionaga ni ni forwa ni ni murata wake wa mbere ni ni murata wa tirizo agite kia mbere ni ni forwa wake wagite kia mbere ni ni mundu ria onaga nyembo ciake agite kia mbere so undu ria ngimwandithiria kana ngai bitwa murathime na thina mbere na wikate na kuruta nyembo eni yes mpageta ukoro gikate riu uromire rehab uthaisire ngukoro ngioya content na ni mukoro mukinyo ni maundu macio hare murathimo kanjita na nigetha riu maundu makwa ni njure makuhinguka na ni njo unyu uru unyu munyita guoko na muone ngai witu akie ngai witu na kumurathima ona thaisire thaisire guti undu ndegete nie ungikoro he na wira hau ni nohe nohe ndu ndukire ndu makuhe wira eh morari wagikeno tv na mobis tv wawe hau ranjirorera ni tazebedio bedi thaisire maundu makwa ngai witu ni akoretwo agicenjia muturire wakwa riu undu uria nie ndigetie no wira ngikoro wina kawira hau njitira ni ngwa kuruta na gukurutia na ngoro yo yothe yes wow hau ni hega the bed na tuku wish all the best uhoro wa content tukugeria amen na hari akoro hatire kirio kingi mu business ha kwa drone tari eh the bed ugashugusha kusha musho tuku kirikiridia video wow wabere wabere ni gucokerithe ithe wa mothani witu Jesu Kristo gatho ana nyuko mucokeria gatho tondu mutire mwandekia kwaria ma mutire mwandekia unyu mwari andu wa mbere ugakunyona kuria rehab na unyu mwari andu aria makoretwo makini foro zebedio bedili ihe hatika ine zebedio bedi maundu make marathi atia ngamucokeria gatho na ngacokeria o kiria content ki content creator o the gatho tondu nio makoretwo magikia ado aito bere muno ngamacokeria gatho ni thu ntwacokie gatho muno zebed na nitwakona nitwakena akuona riu ni ucokete Nairobi ni urane gicagi ndirakuhuragira ndigicagi no riu tondu ni ucokereirie ri ni wega muno na ngenye ni gukuhingurira maundu maku na tukauga ni gatho muno ni we wega mathaa maku gutwirorera guku ni kwa Mombies oro hamwe na Gikeno TV tukauga ni gatho cia mwanya nginya hindi wengi bye bye. Yes, yes. Thank you muno mwerere bitu tukwaragia na mudo wetu as a bed or bed. Okoro ri hau ugo ni urafatara gukoro ukiaririo maybe you are going through trauma. Macho mothe na ukoro kiaraniria na as a bed. Na ni wega tu hena namba tuwo. Namba yako ni 0757688697. 0757688697. Na joke jere asiali uko wena mwana waku aremerirwo ne kuma undu-ini muna. Ni aremirwo ni kuma njohi-ini ni aremirwo ni kuma ndawa-ini cia kurebia ni aremirwo ni kuma mawaganu-ini nini tazebedio bedi ni ndirakwihoya njite na ni ngukuona ngwarari mwana ucio ndimutware uria nie ona ni ndakinyukithirio na ngicenjia. Wow, wow. Thank you. We are happy. You are a new person. Needs a bed. Ushedetie. Thank you muno mwerari witu. Niwe ukoragwo ugitwirorera. Ngai wa moyo akurathimage kaingi. Na tugaga ni ngatho cia mwanya. Ririkana go subscribe kwa ndukiro. Rage subscribe na ku like na gutiga comment section. Utige comment yaku hau uguo. Nie jitago tipole mfavored. Nginya muthenya ungi. Bye bye.